na nimuuliza peacefully na niĩ ndirĩ na ũru nawe no Njeri we no ũkĩona mwana waku ũngĩmũkora akĩgerera ruo ta rũrũ juu huyo mtoto alinililia nĩ andereire mũno ndamuoya kinya nĩ kũndũ anomagio akaregana niĩ kamuuliza we no wende tajira we no wende mwana waku one akĩgerera maya huyo msichana alinyamaza thaici niĩ ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wako gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda no niĩ njokerio mwana wako tondũ gũtingĩtuĩka mũtumia ũngĩ kũnderera mwana niĩ ndĩ muoyo aca na nginya ti mwana wakwa wa mbere ona ũcio ũngĩ itũ ndĩrarera na ndĩrarera ndĩ wiki mũtumia ũrĩa ũcio wakĩhikire ndangĩhota kũnderera mwana wakwa ũrĩa niĩ ngĩrerera then TikTok he video ndĩronire mũhiki ũcio apostĩte ngona mwana wakwa aikarĩtio thĩ ni kama mtoto mwenye hana mzazi. Pole sana nĩ ruo mũno mwĩroreri rĩrĩa ũrona tarĩngĩ mwana waku aigĩtwo o ũguo na we wĩ muoyo ũgakora tarĩngĩ njĩra ĩrĩa ararerwo nayo tiguo tarĩngĩ we mwenyewe ũrenda gũkorwo ũkĩrera mwana waku na ni gũtirĩ ũndũ ndĩrenda nawe ni o mwana wakwa tu ikara na Njeri ũcio wonire ũmũhikie hakuna kitu kingine nataka na mkae na mtoto mwenye sasa yeye alipata ni wakwa njokerio o ũguo tu. Mĩario yothe ĩkwario thĩinĩ wa thenema ĩno ũcio ti mũrũgamo wa Gĩkũyũ Flavour Media ona kana mũrũgamo wa Nyarari ya Mũrang'a. Karibu sana muno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ngũnyite ũgeni na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩrora video citũ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ngĩkũrehera ng'ano citiganĩte ngahungura gwĩtoka ciothe cia bũrũri wa Kenya ngatigĩrĩra ndĩrakũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ndĩkĩrĩ na ruo rwa kairĩtu ndĩnako haha na kairĩtu gaka kena rũgano rwa ruo mũno nĩ tondũ kairĩtu gaka nĩ kahikĩtio nĩ mũndũ na magĩcoka magĩtigana agĩcoka agĩtunywo mwana nĩ mwanake ũcio kana mũthuri ũcio wakoretwo akĩmũhikia no nĩ arakorwo agĩtia kĩhoto kĩa mwana nĩ tondũ ona athiĩ police station akorire hihi maũndũ matiathire ũrĩa endaga na ngũririkanie kana gaka akorwo ndirwo agĩtunywo nĩ ka mwaka na mĩeri ĩigana na gatikinyĩte mĩaka 2 na nĩ kana kanini na kũringana nake nĩ arakĩndarĩria gakĩrĩ na condition na tondũ akĩrĩ haha ngwenda nyambe ndĩmũnyite ũgeni atwĩre aumĩte kũ nĩgetha agĩkorwo agĩtũhengera rũgano rũrũ karibu sana. Asante sana. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Penina Njabi umĩte itũra-inĩ rĩa Wandutu that is Kĩganjo ward. Kũrĩa Gatũndũ. Gatũndũ kũhana atĩa kwĩna heho ta gũkũ nyuma gũkũ riũa nĩ rĩingĩ mũno. Wow, karibu sana mũndũ gwĩtwo Penina no nyende hihi wambe ũkĩtũtarĩrie briefly ũrĩa gwathire thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ndĩamĩ ũngĩkĩiga nĩ gũkĩgĩa kana hihi nĩ wakĩrĩ mũhiku ũtũtarĩrie briefly karũgano gaku kegiĩ rũgendo rwa kũhika. Niĩ nĩ ndatũra njikaraga Gĩthũrai nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩkinyire nĩ ndagithire kũhikio nĩ mũthuri ũrĩa wakĩhikĩtie that time it was 2023 na nĩ ndagĩthire kwa bahati mzuri nĩ ndagĩthire na ngĩnyita nda ngĩgĩa that was 2022 2023 okay. Nĩ ndathire ngĩnyita nda ya mwana ũcio na ngĩkĩrera nda nginya mũthenya wa gũkĩgĩa mwana ngĩmũgĩa December back in 2023 December 19 mwana ũcio ona ndakinyĩtie mĩaka 2 na gwagĩkinya nĩ gũtigana nĩ twatiganire this year February nĩ ũndũ wa itũmi tiganĩte cia kĩmĩciĩ na gũtigana gwitũ nake atũmire mamu wao kĩanjĩti mwana harĩa ndarutagĩra wĩra oka anjitie mwana rĩ nĩ ndakiugire ndikũbicana nĩ ũndũ wa mwana na tena mũciari nĩ ndikĩbicana nake mũnengerire mwana na ngiuga nĩ ũguo gwagĩthiĩ na ũguo mwana nĩ wega rĩrĩ ngĩambe ngĩmũne mwana nĩ ndakinyĩrire tondũ nĩ ndatuire o kahora nĩ ũratũtengeria watwĩra warĩ Gĩthũrai watũraga Gĩthũrai gũkũ Gĩthũrai nĩ wĩra warutaga ndarutaga wĩra na twĩkaraga na my mom Kana na your mom. Ha no ho ũgũcoka wonanire na kande no o wĩ gũkũ Gĩthũrai wĩra kana. Aca kada tuonanĩte nayo tene ndĩrĩ o cukuru ndĩ high school twamenyanĩte nake twĩ high school
kahinda kau nĩ twacokire ningĩ tũkĩhĩtania mũndũ agĩthiĩ na mũtũrĩre wake niĩ ngĩthiĩ na wakwa nake agĩthiĩ na wake niĩ ndarĩkia cukuru nĩguo ndathire gũikaraga rĩu Gĩthũrai. So rĩu mwaikaranga ihinda rĩigana ũna rĩu nginya ũrĩkĩtie cukuru ũthiĩte wĩra Gĩthũrai ningĩ mũgĩũka kũ reconcile kana no rĩu niĩ nĩ ndambĩte rĩu ngoya mũtũrĩre wakwa wĩ wakwa na ngamua life bado inasonga mũtigana na mũndũ nĩ wamuaga maica-inĩ maku na tarĩngĩ ũkagĩa mũndũ ũngĩ na nĩ ndagĩire mũndũ ũngĩ na o ũguo bahati mzuri nĩ ndathire ngĩgĩa kana akairĩtu thaa ici kena mĩaka 5 rĩu nĩguo twacoka tuonana na the first born my first born na mĩaka 5 rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũke tũcemanie nake rita rĩa kerĩ ndathiĩte gũcera kwa guka rĩu kũu Ndutu ĩyo nĩguo tuonanire nake akĩnjĩra we nĩ arona maica make ũrĩa marathiĩ ti maikaru wega no nĩ ekwenda niĩ tũcokanwo nake na tũsahau yaliyopita. Ngũgũcokia thutha wa twĩra nĩ wonanĩte na Kanda after rĩu mwahĩtania na njama ĩno ya ũcokire gũka gũkũhikia na bahati mzuri Ngai agĩkũrathima na kana. Kanda ĩno mwonana nayo nĩ mũkũhikania kana ũrĩa mũthia mũkagĩa mwana? Nĩ twahikanirie no nĩ twacokire rĩu tũkĩremanwo nake niĩ ngĩthiĩ ngĩrera nda yakwa ndarerire mwana ũcio enda ndĩ wiki nginya gĩkinya nĩ hĩndĩ ya kujifungua sasa nilikuwa home nilijifungulia huyo mtoto home. So ũgĩikaikara 2023 mũgĩũka rĩu mũkĩhikania na ũyũ hihi kĩhiko wacera kwa guka wanyu hau nĩho tuma? Nĩ ndacerire kwa guka na tũgĩthiĩ tũgĩcemania nake twacemania na mwanake nĩguo anjĩrire we nĩ arenda tu ndĩmuohere na marĩa mahĩtũkĩte ona niĩ tondũ ndĩkĩrĩ ona makwa rĩ tũriganĩrwo nĩmo na move on na maica twĩ nake. Niĩ ndamwĩrire ambe ahe chance ya gũciria ũndũ ũcio na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona twahĩtania nawe niĩ nĩ ndathire ngĩonana na mũndũ ũngĩ na ngĩgĩa nginya mwana rĩu thaa icio mwana wakwa arĩ na mĩaka 2 rĩu ũcio kau ka first born alikuwa 2 years akĩnjĩra nĩ sawa lakini nitakuwa naenda tu kutembea ndagĩthiaga ũguo some weekends naenda natembea ngacoka Gĩthũrai ngathiĩ ngaikara ngathiĩ ngatembea ngacoka Gĩthũrai nĩguo rĩu twamwire rĩu handũ ha ũguo rĩ niĩ nĩ move on rĩu tũhikanie rĩu tũtuĩke rĩu mũthuri na mũtumia na nĩ gwĩtĩkĩra nginya kana gaka gakwa ũguo na ũguo gwagĩthire niĩ nĩ ndamwire ku move on kũrĩ March nika move on sasa huko nikaenda nikaoleka sasa nĩguo rĩu ndathiĩ nĩ ndagĩthire na ngĩkĩgĩa rĩu nda ya kana gaka ga second born ngĩrera nda ndĩrĩ o kwa mũthuri ngĩkinya nĩ hĩndĩ ya kwĩhingũra ndĩrĩ o kwa mũthuri na gũkũ gatagatĩ-inĩ bado kũrĩ na challenges cia marriage no nĩ ndomagĩrĩria nginya rĩu gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya kwĩhingũra mwana ũcio nĩ kũrĩ ningĩ 2024 hapo June July tukihitania tukakosana juu ya demu alinichat hata ndina chat icio thimũ-inĩ yakwa akanichat akĩnjĩra kwĩna mũthuri wakwa rĩ kwĩna demu impregnated kwĩna demu ahete ihu niĩ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ na demu ũcio rĩ ni nani nacio niambie anjĩrire aca ndigũkwĩra no kila mũndũ nĩ nginya kũrĩa marutagĩra wĩra no nĩ ngoragwo nduma-inĩ ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩũka mũthuri ngĩmwĩta peacefully ngĩmweterera agĩũka ngĩmuonia message akĩnjĩra atĩ niĩ nĩ nyendete mũno gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ nginya rĩu handũ hakinyire gũkĩhana rĩu ta gũkũgĩa haro niĩ ngĩona handũ ha ũguo rĩ reke nyambe ndĩthare hĩndĩ ĩyo nĩngĩte nginya mwana ũyũ wa kerĩ ngĩamba ngĩinũka mũciĩ rĩu o Gĩthũrai still na ciana ici cirĩ cierĩ ndathire ndaikaikara mũciĩ ningĩ ningĩ tũgĩcokanwo ningĩ ngĩcoka ningĩ o kũrĩa mũciĩ o kũrĩa kĩhiko-inĩ nĩguo rĩu after rĩu ndacoka kĩhiko-inĩ kũrĩ February rĩu mwaka ũyũ tũkĩhĩtania rĩu biũ nginya ũndũ tũtiguanaga onakĩ nĩguo ahũthĩrire mamu wao agĩũka akĩngora handũ ndarutaga nginya wĩra tũtanakinya hau rĩ thaa ici mũroka kũhĩtania February rĩ mũrahĩtania nĩ maũndũ megiĩ mũhiki ũrĩa kana mũrahĩtania nĩ maũndũ marĩkũ? Tũrahĩtania nĩ maũndũ megiĩ mũhiki ũrĩa tondũ mũhiki ũrĩa bado nĩ akinyire nĩ handũ nĩ agĩire nginya mwana
koguo wari horo wa ma yekirite mundu ihu mwana ni magĩire na magĩire rĩu haha ihinda rĩrĩ ndorire mweri wa June hau niho mwana ũcio agĩrĩirwo na niĩ ona ndimenye no ndacokire rĩu kũmenya njikarĩte rĩu harĩa ndarutagĩra wĩra rĩ nĩguo he mũndũ okire akĩnjĩra o kũrĩa mũndũ akunyagĩra mũndũ ũndũ akĩnjĩra mũthuri waku rĩ na airĩtu angĩ erĩ haha megũthiĩte kuona mwana ũrĩa waciarirwo Gĩtwe na mathiĩ mamuona marĩ andũ atatũ we ũtigirwo o haha wĩra-inĩ niĩ nderwo ndeto ĩyo ndĩ ta mũndũ nĩ ndaiguire ngoro yacoka thĩ na nĩ ndaiguire ũru mũno na ngĩmwĩta bado ngĩmũria harũ ngĩmwĩta hau wĩra-inĩ ngĩmũria story ĩyo rĩ nĩ ya ma ndĩrenda ũndarĩrie wega na ndikwenda tũkanĩrie kanua kana tũhũrane no ndĩrenda ũnjĩre mwanake anjokeirie na gĩthũri kũnjĩra ũrenda atĩa ũcio akĩrĩ mwana wakwa na ndingĩmũte ũguo nĩguo anjĩrire ngĩmũria niĩ nĩ ndahiũkĩrirwo na niĩ ngĩrakara ngĩmũria ndũngĩhota niĩ gũthiĩ gwitũ no kwa mũirĩtu ũcio rĩ nĩ ũhotaga gũthiĩ mwanake nĩ arakarire na akĩndigania hau akĩnjĩra atĩ ngathiĩ kwanyu rĩrĩa ũkagĩa handabu gĩthiĩ kiuma na kũu nja ũndũ ũrĩa wandurire ona mũndũ wa mbere ndahũrĩire my mom ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa nderanio njĩra rĩu rĩ we no decide ũrĩa ũrenda tondũ no ndingĩgũtuĩra matua ma kĩhiko kĩu gĩaku mwĩra nĩ sawa rĩu tũgĩikara ũguo rĩu kuma rĩu hau ndamu story ĩyo nĩ twaikarire rĩu tũtekwaranĩria hataki kununua chakula hataki kununua anything kwa nyumba we aima thiĩ ndekwenda kũmenya kana nĩ kũrĩirwo rũcinĩ ndegũtiga nginya breakfast handũ rĩu hakinyire ngĩona aca this is enough na ngĩona rĩu ndĩrĩ ona kana gaka kanini nĩ karabatara feed ũyũ wa cukuru nĩ arabatara irio nginya handũ hakinyaga nĩ aratĩra cukuru nginya nĩ ũndũ gũtirĩ irio ndangĩkua nona ndangĩthiĩ gũtwara mwana cukuru atĩ atinde mũhũtu such things rĩu nĩ akinyire handũ akĩnoga rĩu agĩtũma mamu wao kĩoka harĩa ndarutagĩra wĩra akĩnjĩra na mamu wao nĩ anyuaga njohi okĩte rĩu hĩndĩ ĩyo mũrebi njĩra nderwo atĩrĩrĩ nĩ mwanake wakwa kĩrĩa gĩothe ũĩ nĩ gĩaku kũrĩa nyũmba rĩ ũthiĩ ũrute na mwana rĩ ũyũ rĩ ũnengere nĩ tũgũthiĩ kũrera niĩ ndangĩmwĩra niĩ tũtikũbicana ũguo noguo agũtũma ngĩmwĩra akĩnjĩra no that is after rĩu wona ndaramũteithia na ciana ciaku ũkĩamba kũ move out ndiambĩte kũ move out no rĩu nĩ hakinyĩte handũ rĩu niĩ nĩ ndarakarire yani ona niĩ rĩu ndamenyaga nĩ arega rĩu gũ-feed ciana na niĩ na rĩu we ndikwenda kũmenya kana nĩ arĩire kana ndarĩire no nginya nĩgetha rĩu gũkinye nĩ kuma rĩu kũu rĩ bwana ũyũ mũnene first born nĩ okire akĩnjĩra mam baba anakula mkate na chai pale kwa hoteli ngĩmwĩra akĩnjĩra mam na mimi nataka kukula ngĩmwĩra atĩrĩrĩ enda mwambie akubaie pia wewe ukule mwana rĩ athiĩ era mwanake era rĩu baba wao baba alimuignore athire ascrollaga thimũ athire na mbere na gũscroll thimũ akamuignore mtoto nĩguo rĩu afterward mwana aikarĩte rĩu nĩ nginyire mathaa ma kũhinga wĩra nĩguo mwana okire kũnjĩra atĩ mam sikukula baba alikataa kunibaia nikamwambia kweli yake akĩnjĩra hakuna kitu yenye alisema yeye alinyamaza tu hivyo nĩguo rĩu niĩ ngiuga ndigwĩtĩkia rũgano rwa mwana mũirĩtu wa mwene mũkawa rĩ mũtumia wa mwene mũkawa nĩwe ndetire ngĩmũria atĩrĩrĩ mtoto alikuja akasema ako njaa anataka chakula akimkizira baba oiga atĩ alimnyamazia tu hivyo rĩu niĩ nĩ ndaturirwo rĩu nĩguo ndakinyire rĩu handũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo rũcinĩ rĩu angĩkorwo kinyĩte handũ nĩ ũragayania ciana mwana agũkwĩra nĩ mũhũtu na ndũngĩona ũcio kari ũndũ hata wewe beba huyu mdogo wende na yeye kwa kazi niĩ ndanjarĩirie aimire agĩthiĩ afterwards rĩu nĩguo andũmanĩire mamu wao agĩũka akĩnjĩra ndĩraigua nĩ ũrenda gũte mwana ndeke njoe mwana na ũthiĩ ũrute indo iria ci ciaku kũrĩa ngĩmũria na angĩkorwo no ndĩragĩte mwana ndikĩrĩ nake haha ndĩ wake na ngĩũkire nake wĩra-inĩ akorire kwanja agĩfeed ngĩmũfeed rĩu
riu niguo anjirire gwatuika uguo kiria giothe gigiaku no cio muiritu ucio menaga ucio wageire mwana ri ucio no oroka kuhika kundu kuriku gukuna ikare na mwana na ikare no cio ngiageire ngikimwira nie ni sawa ni tutikubishana ndathire ni mamu wanyu ni mamu mathaino no ri urakwiro koguo mamu wao already nio hena muiritu ungi uhiritwo ihu na akagia mwana nio gutiri undu atoe tondu na hindi uraigua mathite ri nie ni ndametire mari weri mama na uyo mathaino magiuka tugikesi horo cia kiuga we ni watumia eri no do behind that ona kukiuga wewe ni no watumia eri hasaidi mimi side yangu anataka tu kusaidia ile side ginya nilipitia challenges mingi ginya lemwe nini ndamenya mwana munini ginya diaper bado ashughuliki wamwitia bia agakwira na githuri ndire bia urenda ndute kuna ndire hivyo sasa ikakuwa ni hivyo niguo riu mathie moka okoya mwana ni mandwarire police station ya kuwa na guku riu Gatundu itagwo Ndundo police station magithita na makiheo bi makiuga ni moya mwana onio riu mwana moko-ini mao kiuga tondu ku police station stikuo gwa ciana ri ni ngutengera thi Gatundu thie kwa ciana ni ndathire kwa children's office tukiheo date ya ngiheo marua na ngiheo date ira tugacemania na muthuri muthenya ugikinya na tugithie afterward twathie ri sikusaidika by the way officer uria wari na kesi yakwa ya kucio wa Gatundu ri uyu mwana kiakinya neigire hena mundu ungimutetera ena muira wa kuga ati mwana ucio ndikaraga nake wega niguo ahurire riu muthigari wa ku Ndundo mamunanagia sergeant nowe wahurirwo thimu akiuga ati mwana akihurerwo thimu na igikirwo loud speaker riu ndi hau na mwana keho akiuga huyo mama hata alikuwa anatesa huyo mtoto sana hata alikuwa na shida huko akimlilisha hata I thank God huyo kijana alitafuta msichana mwenye anakaa na huyu mtoto vizuri na akimulia tuseme huyu mama ya mtoto amekufa huyu mtoto hataendelea kugrow iko nikiadurire ngiremo ni kugodo ngikimera ngira officer ucio waku kwa children cio ngikorwo niguo gwagituika ni ndikubishana na ni hau twakinyani ni from there ngoretwo ngirite itekuga undu tondu ndeciririe ringi maundu mau mathia ringi ni ngareherwo mwana tondu ngiturite guku mucii wa Ndutu kunu ngiturite njetereire mwana ni akaima na njira njuke ndeherwo riu thaici nie ndirenda kihoto kia mwana wako gutire kindu kingi ndirenda ni njokerio mwana wako tondu gutingituika mutumia ungikunderera mwana nie ndi muoyo asa na nginya ti mwana wakwa wa mbere ona ucio ngiito ndirarera na ndirarera ndi wiki uyu sasa nataka haki ya mtoto wangu tu. Pole sana mwiroreri ni rugano rwa ruo muno kuona utunyitwo mwana na kwa mother-in-law aroka akaiga ati mwana ni uramutesa mukuria uhikite watunywo mwana gwatuika arireragwo ni mutumia ungi no nyende gugucokia thutha tondu ni ndaigua ukiuga mwana waku ararerwo riu ni muhiki ungi uyu wahiritwo ihu so that means thutha waku gukorwo wauma muci uyu werwo indo ciaku mutumia uria wahiritwo ihu nake gia mwana ni acokire ithenya riaku kana gwathiria niwe wacokire ithenya riakwa na rucini ruu ndaimire marriage ni ndirikanaga kwari February 18 kuma kuu rucini muiretu uria okire kuu the same day hwaini okire muthenya ucio ndaima araire kuu so kwendio noguo acokire na kuma hindi yo aturite kuu aturite kuu na hihi watwira twiria ni umenyaga hihi taringi mwana waku ahana atia kana ario kuo ario sawa murerere uhana atia nie ndatwirie mundu uria njuragia njira aramona hau handu maimanga makaikara hau nja riu waku twaikaraga nja wa buroti magaikara hau nja sasa then wanarudi huko ndani riu condition yake ya mwana ndio zaidi ya riu gukorwo na akaragwo ati ikaritio thi
Pole sana. Itarige no nyende utaririe mwana waku thaici watwira ena miaka igana ndakinyite miaka 2 na ni kana ga kahii kana ni kairitu mukurire wako hihi wahanaga atia? Mwana ucio no akairitu na ona ndakinyitie miaka 2 thaici niguo ena mwaka na mieri 9 na condition yake ya growing ndiari njega uguo tondu nginya he hindi akinyite ni ariraga matu jika ni agite jika matu ageri kumutwara different hospitals na ndatigite bado atateithikite riu fona ndika bado ni ahonire na ndatigite ona ate kutembea ndio ari na mwaka umwe na mieri 2 akwa anatembea. Na so kutoka utoke huko kwa ndoa ilikuwa February na thaisi twi mweri wa 10. Today is on 1st. Hii tarigi niki kiu kiratuma after guikara mieri iyo yothe ri utari na mwana waku niki kiu kiratuma uigue ni urenda ru kuheo mwana waku ikaranie nake? Ni mwana wakwa ni ndimwendete uguo ari na ndimwendete uria nyendete kagwa first born. Na undu uria ungi uratuma ni njigue ngoro yakwa ni renda mwana ucio tondu mutumia uria ucio wakihikire ndangihota kunderera mwana wakwa uria ningirerera. Then TikTok he video ndironire muhiki ucio apostete ngona mwana wakwa aikaritio thi ni kama mtoto mwenye hana mzazi. Pole sana. Ni ruo muno mwiroreri riria urona taringi mwana waku aigitwo o uguo na wewe muoyo ugakora taringi njira iria ararerwo nayo tiguo taringi we mwenye urienda gukorwo kirera mwana waku. Na andu aria mekaga uguo by the way angikorwo wi mundurume hau ni wahindire taringi mundu ihu ukigia mwana no ndurenda taringi gukorwo ugitake responsibility ona kana ukoyaga mwana ucio areragwo ni muhiki ungi. Ni uru muno na ni waigua kana kau ni kana ga kairitu kari na condition ya kurwara matu. Ni uru muno. So agikorwo ni wikite uguo ndikabwa kurekereria mwana wa mundu arerwo ni mamu odi tondu uri ingirerera mwana wakwa uguo tiguo muhiki ungi angioka kunderera mwana wakwa. So it's a very sad story. Pole sana mundu gwitwo Penina. Ni ndiramenya ni rugano rwa ruo muno. Ukiona video? Ndironire video iyo ira rucini. Ndirona utiri bata wa mwana wakwa ikarera kuko nene na ni ndiho. Na hutire kindu indangimuhe ni ndinakio lakini akiwa uko baba aima rucini mustire acokaga utuku ruguo na ndungihota kumenya mwana uria megutindania na mutumia ucio. Tena mwana uyu ni munini ndarihota guka kwira ithe uria onire kana uria tindire bado ni mdogo hajaweza kujiongea. We ni uwi muhiki uyu eta personal level kana no kuigua wiguaga ndumui? Ni ndimuwi o hanini ndimuwi mamenyanire wira uria mwanake uyu arutaga ri akimuingiria kambuni iyo marutaga wira nake koguo ni ndamuwi eta ko waka wa muthuri wakwa. Riu niguo wacokire ngigua uria aroka nginya nyumba akambiriria kuhe sifa cia muiritu ucio ri ndita mundu nini ndagiire ciuria ngiona ari ona mario ko waka ri he undu ungi urathi na mbere zaidi ya ko waka. Ni ndagiriri gubuatirira chini ya maji na ndienda amenye ni ndiramabuatirira ngibuatirira niguo ndacokire kumenya mwanake na muiritu makoragwo ndugu. Na ni ndugu iria ndoria mwanake ni ageragia kuhica muno until nginya riria muiritu okire kundumira message iria ndumagira WhatsApp. O muiritu uyu ri ni muiritu ahetwo nginya baithe ahetwo authority ni mwanake nginya kundumagira nginya message kuniambia ati anajua marriage yangu si stable, kuna vitu zinanisumbua marriage yangu na kuna msichana ako na mimba ya mwanangu. Ani njirire maundu maingi muno ngiona maundu mau mothe ona maria arandariria beside ni tutioine nake wega ri ni arathia kerwo ni mwanake uriku arathia kerwo ni mwanake ukihikitie.
niguo riu ndo mwanake ndamuria ni arakarire muno na ni acaidaga na muiritu uria riu ni arenda kuonania ati tondu ni ndamuri muiritu ni ekundumire message ri ni mwihia ati tondu ni reply message nake tulikuwa tunaongea na yeye ati oniona ni ndamwambiriire of which ni anyambiti kunichat na message icio ciothe ni da screenshot from mahali tulianzana na yeye. Utaona yeye ndo alinianzisha mimi hakuna mahali. Yeah, I have. Mwenye ni rugano rwakieha muno na ndiwe niki gitumaga ataringi mukingira thiini wa marriage na ndwaigua mbere-ini na aya me mundu ugitwa director no nyende mwarie kahora kidogo ni undu wa confusion niguo ndimenyaga niki riria taringi mwi thiini wa relationship no igwa mwanake uyu niwe wokire akihoya muiritu muhera ni undu ataringi uria kwahanaga na hau mbere nake muthaitha makorwo magiaka mucii hamwe no na thutha wa muiritu kumurekera na makimove makiambia guikaranagia nake ni ukuigua no waguthie na mbere na akambiriria kumwika matharau akahikia agekira muhiki ungi ihu makagia mwana na rucini riu auma mucii hwaini ucio akirehe muiritu. I don't know gitumi kiria guciria andu aria me hau no matwire niki hihi guthiaga na mbere woka warehe kairitu kana igu gatari maundu maingi mundu agwaka no riria wona turabatira hanini ukona refuje the mundu ungi. So I don't know uria gucoka gugathie taringi no twandikire hau thini wa comment section utwire ni atia gucoka gugathie na mbere mundu witwa Penina ri riu thutha wa kuma ri na thutha wa kuthie kuria ugo police station ya kuria Gatundu ri ni uri wageria ku reach mwanake kumwira ni urenda mwana waku ndukwenda korwa kirerwo ni madam uyu? Asa ni ndire ndageria ku reach mwanake tondu ona ni ndamenyaga ona ingigeria kuna mtu mwenye ana side na yeye na niyo na by the way ginyagia na hau ginyite na miaka iria ndinayo muthigari ucio waigire korwo ni nguite nataka niereze uo aida kuga korwo ni nguite mwana ucio ko ni ndingiuga ati hata grow lakini mimi sijakufa bado niko uhai nini ndirenda ajerethere anipe meaning ya hiyo word yenye alitumia hapo tondu kiugo kiu ni kiandurire muno na eta sergeant mugima hapana angefaa kuongea hivyo ninge muthigari ata kama ni ngiuge ni akihaketwo kiria ke ni ndiye kiria akihetwo sijui mimi yenye sikwa nimempe mundu ni amba kurora guthikiriria side ciothe cia case utambite gutua matua mare atuire makuria tekorwo mamu kama mama ya mtoto amekufa huyo mtoto hata grow kiu kiuria ni kiandurire na kiu kiugo still ni kiandurire ni no nyende na ni no nyende ajokerie kiu kiuria and apart from taringi hihi guku police station wathi kuria kwa children's office werirwo atia? Ni ona ndiathire police station ndathire kwa children's office direct ndathi gugu kwa children's office itugo tweheirwo date na mwanake kuheo date na mwanake na tugagithiri sa riu niguo muthigari ucio sergeant netagwo Surabaya akagatiga koragwo Ndudu uyo Ndudu nini police station niwe waheani wathire kuga ciugo ici ati kama mama mtoto amekufa huyo mtoto hata grow na akiongerera kiuga huyo kijana hata amenifurahisha sana alileta msichana mwenye anaweza kukaa na huyo mtoto vizuri saa hii analishwa analala ndio abirie kuga ogwo muhiki ungi niwe urahota kurera mwana waku wega muno kugira no nyende taringi hihi ukiuge uria ungienda gukorwo giteithika urorete kamera iria hihi ongoro ni mwanake ucio waranirie nake na ukimwire hihi uria urenda na taringi hihi mundu ungiguteithia gukorwo ukiona mwana waku no before then aciari aku manageria guguteithiriria nigetha uhote gukorwo ukirikava mwana waku kana ugicokeria mwana? Nyendirikanaga ona muthenya ucio twaheo date ya guthie riu kuu Gatundu ri my mom na my dad ni manyitire guoko na makizira ihe nduguthie wi wiki tuguthie nawe hamwe na tugigithie hamwe riu riria monire gutiri undu gwahana ri riu niguo manjirire nitukigeria itwone uria guguthie niguo twetereire my mom ni anjirire no twambe tweterere itwone kana ni makandehera mwana uriku ucio haha twetereire niguo turonire gutire na umithio kuma riu February ri nginya riu haha riu tukinyite sijaiona huyo kijana ameleta mtoto sijaiona mtoto wangu
Na kuria muikaraga na kuria maikaraga ni kuraya? Aca ti kunene. Maikaraga Kagunyi, ni ndi haria ndi maikaraga Kagunyi na unalipa 30 bob gari. Niende taringi wari ugi taringi uria urenda na uria urenda guteithika. Ni no njurie mundu ungihota kundeithia nyone haki ya mwana wakwa. Ni mwana wakwa no we tu ndirenda, gutire undu ungi ni ndirenda zaidi ya mwana wakwa na mundu wi hau, mundu uranyona na mundu uranjigua agerie tu uria mundu wa idara ya watoto, mtu mmoja ajitolee akuje anionyesha haki ya mtoto wangu na ni mgeni tena, hatiri undu ungi ndirenda. Na ni huyo kijana anaitwa Peter Mugetha, ni Mugetha, ni gutire undu ndirenda nawe, ni mwana wakwa tu, ikara na Njeri ucio woni umuhikie, hakuna kitu kingine nataka, na mkae na mtoto mwenye sasa yeye alipata, ni wakwa njokerio uguo tu. Ni da muthenya ucio he muthenya ndathire after one day, muthenya uyu gitondu hena indo ndariganirwo cia mwana uyu first born, nikaenda nikapata mtoto wangu ethugumeire ndari diaper, ni muhe umufuta totally. Ni ndamuririe kiugo kimwe Njeri, na nilimuuliza peacefully, na ni ndire na uru nawe, no Njeri we no ukiona mwana waku ngimukora akigerera ruo ta ruru juu uyu mtoto alinililia, ni andireire muno ndamuoya kinya ni kundu magio akarega nani, kamuuliza we no wende, tajira we no wende mwana waku one akigerera maya. Uyu msichana alinyamaza. Ni niguo ndathire nginyitwo guoko ni mwana kiugi wa family iyo yao, akaniambia hapana, we ngikorwo ni wona mwana waku ndarikarite wega kuja nikupeleke uende umchukue. Already tuthiete gukinya broti-ini ri mwanake aimire na ku broti, ngwiciria muiritu ni amuhurire akimwira nyuma ku, mwanake aimire no hindi yo nindi akorire mwanake aimire na ku broti okite endaga kungutha ruhi, akinyitwo riu ni mundu uyu andwarite guoko, akirwo aca ndubati kumuhura, mune ikiri arenda, niguo igire gutire kindu ndiramune na guku na no igwa ni broti yene ndakanakire haria guku ti gwake ni kuragire na mundu ungi. Ni ngikiuga ni sawa na hau ndigakira, ona riu ndathi kwa ciana nini ndathire ngihuthira kiugo kiria huthirire, aigire hau ni ndikanakire na kuu gutire kindu giakwa na gutire, yani kuu ti gwakwa ringi ni kwagire na mwene. Sana no ngire taringi uhe namba yaku, uheane namba yaku ya thimu, hihi taringi mundu ungihota guguteithiriria nigetha uhote kuona mwana waku agiaraniria nawe na njira. Namba yakwa ya thimu ni 0712 483 966 0712 483 966 na njitagwo Penina. Wale sana muno Penina, hihi taringi ungikorwo wi hau na ni taringi ugurutaga wira taringi kuria kwa ofisi ya ciana, ni uwi taringi watho uria urumagirirwo, tondu ni wakiigua kana gaka ndikimenya ndikiuhigireire maundu maya megie ciana na watho, na hihi mwana gibatie gukorwo agikara nao, ni tondu ni igua kana gaka iritu kena mwaka umwe na mieri 9 kararirwo ni mundu ungi, no which ni urakiigua ona riria agikonire kana kamuririire muno gakienda thie nako, no ithe wa mwana agikirega agikiuga ya gukirerwo ni uria uragicokire ithenya riake. So angikorwo wi hau na no uhote guteithiriria Penina, no nyende ukorwo kiaraniri nake kugerera thimu iyo yake, hihi kana no agiteithike akorwo akiheo mwana wake na nigetha athie na mbere na muturire na atige ruo ruru rumume, ni tondu riria wona mwana waku hihi agithie na njira iyo ri kana agikirerwo uria utarenda ri rugo ikoragwo rwi ruo runene muno na ngugiciria ni hau ndiho gukorwo ngirikiriria Penina angikorwo wina taringi undu ungi kwenda gukorwo ukiongerera kana ukiuga wigie mwana waku. Ni undu ringiuga kwigie mwana wakwa, ni mwana wakwa ndimwendete biu na ni gutire hindi ngiuka mene mwana ucio, na ni ndiramwenda tu ndimuonage hau, okorwo he undu ingihota kumuteithia ringi okorwo condition icio cia mwiri itire ciathira ni neo njikare nake. Na mundu angienda kuona video icio ndiraria uhoro wacio aingire TikTok asachi mundu uria eta Mrs Mugetha na ni kuona kana kaiyitwo handu thi karare, ona
he handu ukuona video die nike aikitie kanwa nginya ageka no tondu muiritu ndari concerned na mwana we hakiri ciake ciothe cie thimu-ini akioya riu video ekenie we na mwana wake no kana kare gaikarite thiwe ndari na wira wako kana gaka mwagatuite mamu wa muthuri gatuitwo mamu wa muthuri getagwo Shira. Aya, pole sana. Tukuhopu thutha wa video ino hihi maundu ni magwikorwo magigicenjia and I'm wishing you all the best na Ngai arokuhingurira mirango no nyende kuga ati ciugire ciothe ciario haha kana miario ria yothe yario haha uyu cio ti murugamo wa Gikuyu Flavour Media ona kana Nyarari ya Murang'a na nitukiugaga haha uguo ha Gikuyu Flavour Media nitugukoragwo na kindu kiwikene ta right of reply hi taringi ungikorwo ni waigua ni wahutio no wende gukorwo ukiaria mwena waku wa story mirango ti mihinge no waranirie ni thukugerera namba iyo ya thimu hau uguo nigetha hihi onawe ugikorwo ugiikiariria nio in the meantime tumana mundu uwikene ta Penina kuma kundu kuwikene ta Gatundu no ria uraririra nigetha one kihoto kia mwana wake uria akorirwo agitunywo ni muthuri ria wa muhikitie na riu agikoragwo akirerwo ni muthumia uria wacokire ithenya-ini riake tukorwo turikirigerekereria hau uguo mwiroreri na ugikorwo gitwira hihi woni waku wigi thenema ino ya muthenya wa umuthi ni uriku no gikota gukorwo giteithia no waranirie na ithui kwira namba iyo itu ikiri hau uguo screen-ini ona kana ukiaranirie na Penina through namba iyo yake akorwo akiheana hau nginya hinda riu ringi ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.